Eka nyũmba iria ingĩ itihũraga atongoria ao. Ĩno itũ nĩyo yatuĩkire gĩtumĩro kĩa wara. Thiĩi mũhũre mũtongoria wanyu, thiĩi mũmugĩrĩrie. Ndĩraiguire mũtongoria ũngĩ akiuga atĩ andũ a nyũmba itũ atĩ nĩo marathiĩte gũcira Nairobi. Nĩ mũraiguire ndeto icio? Nĩ mũracorokire kana mũtiraconoka? Rĩu we we biũ na nĩwamenya nĩ maheni rĩ, ũngĩthiĩ gũcambia nyũmba yanyu atĩa, kũmiugĩrĩria, kũmĩmenereria na ndeto cia maheni, gwĩkĩra ciana citũ hatari-inĩ, gũthiĩ kuga atĩ nĩcio irathiga andũ arĩa angĩ, na nĩ kwĩrwo wĩrĩtwo we, na nĩ ndeto ndecirĩtie ona hiti rĩrĩa yarĩa mwana wayo. Hata hii maminista wameteuliwa, sisi hatuna shida kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Miano amerudishiwa yake, Murang'a tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida na raia ina hinya mũingĩ mũno rĩu gũthiĩ forward. Mũtikanetĩkĩrie mũtongoria ona ũmwe gũtua itua atamũrĩtie ũrĩa mũrenda. Nĩĩretwo public participation, public participation. Koguo mwathiĩ mwerwo mwetwo handũ, mũhingĩrwo handũ, mwĩrwo ũrĩa mũkwĩrwo, mũheo kĩrĩa mũkũheo, mũhagĩre nda cianyu, ona mwarĩa tu cokai kũrĩ andũ mũmũrie ũrĩa mũrenda, ũrĩa andũ makwenda mwĩke guo. Angĩkorwo bũrũri wothe nĩ ũrakirire, ithuĩ tũthuranĩte tũgathura President William Ruto na nĩ wega na nĩ tũmwendete, bũrũri wothe ũkaiguithania rĩu ona mũndũ twacindana nake etagwo Raila Odinga nĩ twamuohera, arĩa marumaga Ruto nĩ twamaiguithania, rĩu nĩ moke maingĩre thirikari-inĩ na ũrĩa witũ tũmũmene rĩ, ka tũngĩkorwo tũrĩ akĩgu tũgakĩga tũgakĩriara atĩ Raila nĩ mwega na andũ ake nĩ ega nĩ moke thirikari, Rigathi wa Gachagua witũ ũcio ti mwega nĩ eherio thirikari-inĩ, ka tũngĩkorwo twĩkĩte mathabu marĩ mekĩka mathabu macio? Yani president ageria kũnyitithania bũrũri, no andũ a mwĩtwa Mount Kenya marageria kũhũra rigi na nĩwe wĩna andũ mareka mathabu ma zero. Gwitũ no kura cimanagwo, no gũikia ngurukuhĩ harĩ mũndũ mũthure ũratũraigua kĩrĩma andũ mararuma the deputy president, nĩ tũramaka mũno kĩanda kĩrĩa. Andũ acio mara cannibalize atongoria aitũ atĩ wĩra wao ti kũrora mathĩna marĩa mekuo, ao maradeal na atongoria aitũ atĩ nĩgetha mamathũkie. Tũrenda kũmwĩra ta rũrĩrĩ kana ta bũrũri tũtikwenda maũndũ mau. Gũtingĩkinyĩrĩra atĩ gũtuĩke atĩ rĩrĩa ithuĩ tũraria kwĩna inegene, no rĩrĩa arĩa angĩ mararia, that is okay. So, Your Excellency, we want to tell you with certainty that we will deliver your message of unity within the region and we recognize you as the single leader to lead this particular region. Na hao wenye hawataki, hao wenye hawataki pia nao tupe ruhusa.